Rwimbo twambe tuigue mathina maria menamo. Professor goko ni kuru mĩciĩ angati mĩhorere. Yes. No tũkũgeria kũthina mĩciĩ mĩingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota. Kĩũria gĩaku mũthikĩrĩria nĩ gĩkinyĩte mwena ũyũ. Tũkwambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Gerard kũndũ gwĩtagwo Keno. Na kĩũria ũkarora ciũria nyingĩ ũkona ici nĩ ihanaine ũkore kĩa mũndũ ũmwe to megũteithĩka rĩu marĩ othe. Tondũ no ũkorwo na ciũria nyingĩ cirĩ hakuhĩ ũndũ ũmwe. Na bado kĩũria kĩgima. Eni kiuria kiramenya uria wikarite. Yes. Gerard kũndũ gwĩtagwo Keno Professor. Ekũra mwena wa Keno. Keno na ndirega mwena ũcio wa Keno. No nĩ tũgũthiĩ tũgũbanga nĩkĩ kĩrathi na mbere. Gerard, good morning Professor. Na ningauga good morning to you Gerard. Tene andũ arĩa mena ngari makĩhĩtũkĩra hakwa rĩ nĩ maheaga lift. Yes. No thikũ ici matigeragia ona hanini. Aita tene andũ arĩa mena ngari makĩhĩtũkĩra hakwa nĩ maheaga lift. No thikũ ici matigeragia ona hanini. Nĩkĩ kĩũru na niĩ Professor? Rĩu nĩ gĩkona mũcene. Because ona niĩ ndĩ mũingate kũheo lift nĩ mũndũ alafu ũraheana mũcene gũkĩra arĩa angĩ wakora ngari-inĩ ĩyo. Na ũcoka wauma rĩ ũthiĩ ũkaheane mũcene ũrĩa ngari ĩyo indo iria wakora thĩinĩ na wĩna gĩko. Rĩu no nginya ũmenye ngari ĩyo nĩ ũkĩingĩra na wĩna gĩko. No makĩria rĩ waheo lift nĩ mũndũ rĩ waikara haha rĩ kĩbeni gĩkĩnua renga kĩnua tondũ rĩu ũngĩona ũcio akuo rĩ athia kihaga uria wamwe lift mucene atarenda kuigua acoka auma ri hari arigirwo aume ri agacoka ru gathi kuga ni akuriri iratu cia madamu gitege thuru no ngimwona akera muka na hindi era muka ri no cia muka ni mutumia wake wacitigite riu ni kibeni agaithire Catherine kũndũ gwĩtagwo Zima nake nĩkĩ arenda. Arauga mũthuri wakwa nyonaga ta akoragwo na ciana ingĩ nja. Yes. No ingĩmũria ũhoro ũcio akaroneka tũrĩa nyonekaga. Mũthuri wakwa nyonaga ta akoragwo na ciana ingĩ nja. No ingĩmũria ũhoro ũcio anjagia kũrĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga eke ũũ Professor? Amenya itirĩte ona amenya kũrĩ nyinga nĩguo gũtarĩ na mbi. Ageria nĩ Susan Emembli. Na Susan ena thĩna? Emembli. Arauga mũthuri wakwa thikũ ici nĩ ararota mũno. Mũthuri wakwa thikũ ici nĩ ararota mũno. Mũthuri wake nĩ ararota no ndio Susan arauga atĩa? No kĩroto-inĩ nĩ aragweta rĩtwa Priscilla maita maingĩ. Cokera. Mũthuri wakwa thikũ ici nĩ ararota mũno. No kĩroto-inĩ nĩ aragweta rĩtwa Priscilla maita maingĩ mũno. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Professor? Ena thirĩ wa Priscilla. Ararota kĩrandũrwo. Tondu he mundu ngona thirĩ wake ukahaũka utuku ukahaũka gũtengeretie agwĩtia mbeca ciake nĩ mathirĩ na ona bũrũri nĩ ũrĩ thirĩ. Mũtumia nĩ atige Susan nĩ atige kũmaka koguo nĩ hinya thirĩ wa Priscilla kana akorwo still nake Priscilla no ĩna thirĩ wa mũthee rĩu akomete gwa akaririkana akarota akĩmwĩtia akambĩrĩria gwĩka atĩa kũmwĩtia akauga atĩa please negera mbeca ciakwa please ndigithia ngoma ene